Nĩ ceceni ya Inoro TV. Endia mahiũ taũni-inĩ ya Rumuruti gũkaya nĩ thogora wa thĩ wa mahiũ. Tũthondeka maũndũ ma workshop citũ, kana maũndũ ma kitchen na conference center. The dormitory will help us to have more studies, to have more time to study. Gavana wa Nyandarua kũria anyitĩte mĩsekta-inĩ ya gĩthomo manyitanĩre na thirikari kũrũnga mathomo matũũra-inĩ. Ngwatanĩro ya atumia mwena wa Gĩkũyũ gũthundũra njĩra cia gũthondeka irio cia mahiũ cia thogora wa thĩ. Na timu cia Kasoro, Bahari na Sunrise kũiganania hinya mbĩtĩka-inĩ ya rigi ya Embulbul. Cihandĩte wega thaa mũgwanja cia mĩaraho, ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho ngĩkwamũkĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi. Tũkĩambĩrĩria, mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto anyitĩrĩire atĩ waragania gĩthurano-inĩ ũkoneka wona commission ya ithurano na mĩhaka yahũthĩra register ya mĩtambo gũtambũra aikia a kura. Akĩambĩrĩria thabarĩ ya imatha rĩa kura ithũĩro rĩa bũrũri kaunti-inĩ ya Bungoma, Ruto anyitĩrĩire atĩ mĩahũ ya ũteti nĩ yagĩrĩire gũtiga kwagithĩria IEBC kĩene kĩng'ang'a-inĩ na ĩrekwo ĩrute wĩra wayo na ũhoreru. Tũrekere nĩ ũndũ wa gathĩna kau, no tũcokere rũgano o rũu. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto anyitĩrĩire atĩ waragania gĩthurano-inĩ ũkoneka wona commission ya ithurano na mĩhaka yahũthĩra register ya mĩtambo gũtambũra aikia a kura. Hawa watu tumewashinda na mbinu zote. Tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na campaign. Ati wamebaki na mambo mawili. Wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kwenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Waacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Ama ni aje? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwani wale wanafanya opinion poll kwa boardroom ndio wataamua? Mambo ya mbolea, mambo ya trade loan, hata mimi niko na hiyo mpango na mnajua nilifanya hiyo kazi. Mheshimiwa Wangamati ikifika saa 2:30 miguu juu ameenda nyumbani. It is in this regime ya handshake ambaye sisi kama Waluya Hatujawahi kula ugali na korokoro ya shilingi 250. It is this handshake ambaye mbolea imepanda, hatuwezi panda mahindi tukapata chakula. Hii barabara kutoka Brigidia mpaka Misihu, priority number 1, tukiingia tunaimaliza. Ilianzishwa na Chief Hasla na tunarudi kuimaliza. Mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ni oritie aikari a ithuriro ria bururi kuiyukia mweke uria mari naguo wa gukinyirio motungata ma uthii wa na mbere na njira ya gutigirira atongoria aria marathura ni aria mari rungu rwa ngwatano. Ni thutha wa kuona hatire wara marakungio hari gutigirira ruriri ruru ruri thirikari-ini niguo mahote gutindika tabarira iria ibataire gukinyanirio rugongo rwa bururi. Na sahihi hiyo tumeweka kwamba 30% ya serikali ya Kenya Kwanza, ANC na Ford Kenya tutakuwa na ushawishi kwa 30% ya hiyo serikali. Ngirimiti-inĩ ĩrĩa Musalia arauga ĩkĩranĩirwo nĩ ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza hamwe na tabarĩra iria meranĩire nĩ gũtigĩrĩra iganda iria ciagũire cia cukari nĩ ciokĩrio na nĩguo aikari makagunĩka na ũrĩmi wao wa igwa. Tunataka an additional 1000 kilometers of new tarmac kwa counties ambazo ni za magharibi, kwa sababu tulipata road deal kwa raundi hii. Alafu tena tufufue viwanda vyetu akina Mumias, Nzoia na kadhalika. Na tukienda Busia tulete hata new projects za oil products, simsim, cotton na nini tutengeneze huko. Atongoria ya Kajiado marorio mathio na mbere na kuhurira ngwataniro ya Kenya Kwanza ndebe kuri aikari a Kajiado na gutigirira atongoria aria marathura mararia mwario mwe wa ngwataniro ya Kenya Kwanza. Muambie njia ni Kenya Kwanza, ili hii manifesto ya ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Dr. Ruto, hii ya bottom up, tuje tusaidike sisi ndani ya hiyo manifesto yao. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ mathingatĩtwo kũnyitĩra na kũhĩmbĩria tabarĩra iria irongoreirie kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo thukuru-inĩ. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na anyiti itemi angĩ maugĩte ũnyitanĩri wa honge cia thirikari na cia andũ kĩũmbe nĩ wa bata harĩ kũgacĩrithia mĩeke ya gĩkĩro gĩa gĩthomo na makĩria icagi-inĩ kũrĩa aciari aingĩ matarĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana ciao. Peace be with this house and with all who live here. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra nyũmba igĩrĩ cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa St Cecilia Community Learning Center itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩongo, Gavana Francis Kimemia ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri na honge itiganĩte itemi-inĩ rĩa kwarahũra gĩthomo o ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya ciana nyingĩ kwĩgwatĩra gĩthomo. Na rĩrĩa twaririe na marie na wabici yakwa na tũkĩaria na bishop na father wa gũkũ, father in charge gũkũ, tũgĩtĩkĩra tũnyitanĩre na timu ya aba gũthondeka cukuru ya kĩrĩu model school ĩrĩa yakĩtwo gũkũ St Cecilia, ĩtagwo St Cecilia gũkũ Ndũndũri, na nĩgetha ona itũra rĩrĩa rĩhote gũthiĩ na mbere na gũkũria gĩthomo na gũkũria mĩtugo mĩega. The project ya mwanya mũno tondũ nĩ development ĩrenda gũtuonia atĩ ona gũkũ gwitũ no tũkorwo na indo njega na ciana citũ nĩ igũthoma na ithome maũndũ mega na mĩikarĩre mĩega, na rũciũ tũgakorwo na itũra rĩrĩkĩtie kũgarũrũka. Kimemia agathĩrĩirie ngwatanĩro ya andũ kĩũmbe ya ABBA kuma bũrũri wa Switzerland na kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu arĩa manyitanĩire gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 150. Nĩ ũnyitanĩri wa kanitha na county government na timu ya kũrĩa Switzerland ya ABBA. Project ĩno nĩ ya mirioni 150, milioni 150, na ithuĩ twendagwo tũrute 20%, yarĩ milioni 30, icio no nĩ tũrutĩte. Nĩ gũkorwo na ciana 550 na nĩ gũkorwo ĩrĩ cukuru ya thĩ, nĩguo ona andũ a itũra rĩrĩ nĩ mekũhota gũka, na cukuru o ũyũ nĩ gũkorwo ũrĩ na junior secondary. Tabarĩra ĩno ĩkuruhanĩtie waki wa irathi, nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo, riko rĩa kũrugĩra, O ũndũ ũmwe na nyũmba ya mĩcemanio. Tũthondeka maũndũ ma workshop citũ ona maũndũ ma kitchen na conference center nĩ gũthondekwo gũkũ nĩgetha na community nayo yũke ĩgateithĩka na makainũka matekũ-interfere na cukuru. The dormitory will help us to have more studies, to have more time to study, and we can also learn, we can also enter the books in the dormitory so we can have more time to study. President wa ngwatanĩro ya Amba nĩwe Daniela Abruzzi hamwe na arunake maugĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra nyingĩ makoretwo magĩkinyanĩria matũũra-inĩ matiganĩte nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ. So we do a project in the different country in the world, but what we want to underline, sorry, my English is not so well, is the education, because education is at the column of every country. This project can help us to work better and work to make a better world. And we are happy for this project, and we thank you very much for the people who have supported. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Onjoria thoko-inĩ ya mahiũ taũni-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marakaya nĩ ũndũ wa thogora wa thĩ wa mahiũ, ũndũ ũrĩa marauga umanĩte na wagi wa mbura ya kũigana kwa ihinda. Maugĩte thogora wa mbũri ũikũrũkĩte kuma kũrĩ ciringi 5,000 nginyagia 2,500, ũndũ ũrĩa ũramahinyĩrĩria kuona nĩguo mũndũ aiganie mbeca cia kũgũra indo cia mahũthĩro na oho one bithi no nginyagia endie mahiũ maingĩ na agũri matironekana na ũhũthũ. Gĩthũi wa Wairimu nĩ aratarĩria. Thoko-inĩ nene ya mahiũ ya Rumuruti, wendia na ũgũri wa mahiũ no ũrathiĩ na mbere, endia na agũri maumĩte kũndũ gũtiganĩte. Thirikari ya Laikipia nĩ yambatĩrĩtie ikĩro cia thoko ĩno nĩguo kwagĩrĩria thũgũrĩ, no ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na makaya ma thogora wa mbũri kũgũa na endia aingĩ marauga matirona faida ta ĩrĩa monaga hau kabere. Saisi tunaona kati ya samani, saisi soko ni mbaya kuliko samani. Juu saisi soko bei ya mbuzi iko chini na chakula iko bei ya juu. Maugĩte mbũri iria mendagia 7,000 nginya 10,000 rĩu maraciendia nginya 3,500. Mbeleni alikuwa akondoka maji hata alikuwa anaingia 3,000. Saa hii ni 1,500. Riũa inene rĩrerĩkana gũcũngĩrĩria ũnyihu wa mbũri gũkũ, nyingĩ ciacio irĩ hĩnju na ũici wa mahiũ ũrehereria thĩna ũyũ. No thoko mbere nĩ yarĩ mbũri ciarĩ na goro, no rĩu ina raithi na nĩ hĩnju mũno, ũguo biacara ti njega, ndĩkoretwo yũkĩte wega. Hata ndio hiyo soko imeongezea tena kiangazi kuliko hata venye kiangazi yenyewe iko. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre kũrerĩkana kũmakomera ona makĩria, kuona kĩgĩna kĩrĩa mendia mbũri ciao gĩtiraigana gũtũngania mabata mao ma kũgũra irio na kũrĩhĩra ciana thukuru. Alikuwa watoto karibu 3 ama 4 kwa secondary. Iya pesa tao na sina shamba, sina mahindi, sina maji. Arĩa marutaga wĩra wa gũkua mahiũ maya na ngari onao marauga gũtirĩ na wĩra nĩ ũndũ wa mahiũ kwaga thoko-inĩ ĩno. Kũringana na ũrĩa wĩra ũhana rĩu wĩra ti mwega tondũ riũa nĩ inene. Thoko ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩũka andũ aingĩ maumĩte kũndũ mĩena na mĩena, kũndũ ta Nairobi, kũndũ ta Naroko, Thika ona Nyĩrĩ. Nao no rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthama magathiĩ kũndũ na ikamba-inĩ ũguo matiroka. Ĩndĩ agũri nao marauga ihinda rĩrĩ nĩ rĩega nĩ amu mbũri irĩ na thogora ũrĩ thĩ, ũguo nĩ marahota gũthondeka baida kumana na thogora ĩno. Bei rĩ ti njũru ũguo, no onakorwo kũrĩ irĩ na goro mũno tondũ nĩ ũrona kinya ĩmwe ĩkĩrwo kuma 15,000. Ĩĩ o ũguo ũkona ĩngĩ nĩ ũrerwo kinya 3,000. Endia maroria thirikari ĩmagũrĩre mahiũ maya makĩhoka atĩ nĩ kũgũra na thogora mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Onjoria thoko-inĩ ya Soko Mjinga kaunti-inĩ ya Wajir matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mwaki gũcina indo ciao. Nginyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũranjĩrĩirie ũtukũ wa thaa 4, no ĩndĩ igeria rĩao rĩa kũgeria kũũhoria nĩ rĩraringire ihiga. Onjoria aya rĩu marakaĩra thirikari o hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kwĩrũgamia rĩngĩ biacara-inĩ ciao. Aya tukwamba kuhumuka oro hanini ndugathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũrĩ namo. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana ni vile nimekuwa